witu na mbeca nyingi muno niguo to maguta matwikite mongererwo na ciringi 22 icio ni mbeca ucio ni uhoro muritu muno na maguta mongererwo mongagirira kindu giothe kuma mutu nginya waru nema na no tuhoe president witu ona kuri oguo na kuri na kinguki na turamenya kwina kinguki at least magarie kurora economy ya mwananchi wa kawaida na gutugoithiria magoti niguo nigetha tuhote at least tau hende ya Kibaki ni tuonire akigwithia magoti na bururi ria ungikenda bururi ukure ugoithagia tax nigetha andu makahota okorwo ni indo cia import cia kuhota gukana kuririkana tau hende ya Kibaki niguo andu mahotire kurehe indo nyingi muno niguo boda ciokire niguo TV smart thimu ici smartphones niguo TV digital ciokire laptops cikiingira bururi wa Kenya tondu president Kibaki agwithirie tax na wagwithia tax ona andu matihotaga kwenda kuiya thirikari tondu geragia guka kwenda kuiya thirikari to tax iguru wona mundu urakwira ngari ino ni ngukurihia ciringi 150 to tax ya thirikari ni 400 ugakigeria kugera kanjira kau ka mukato no ria tax ingigwa na nikio igwa bururi ta wa Dubai wetagwo World Shopping Hub tondu tax ikoragwo ithi ugo no thaithe president witu ageria kurora economy ya mundu wa kawaida andu amanyitanaga makarehetwo indo twa 100 200 250 makanyitana mari andu iko makarehe container tax ingigwithio biashara ni gukorwo andu ni mekugeria kungangana na maisha maya okorwo ni maguta maya ni turona mabururi maria turiganitie Tanzania Uganda maguta matikire na goro uguo twakirigwo bururi wa Kenya niki kiratuma moka iguru uguo niguo kugo no tuthaithe thirikari yatokoretio ni mugatha president Uhuru wa Kenyatta magarie kugwithia tax na nigetha mwananchi wa kawaida ahote kuruta biashara gake kanini niguo atari na uritu munene. Okay, thank you. Na maundu no ni maingi muno makiria twagithie na mbere na gukiaririria mwiroreri ungikona kiuria kana kaundu rogothe tutumire ndumiriri yaku kugerera 21632 kana uthie kuria kwa Facebook witu ni Mzalendo TV Kenya ukorwo ukirike na wona wagika uguo ndumiriri yaku no ngugikorwo ngikimithoma ikino cia KCP no cirathie na mbere cia ikorwo cikiambire muthenya wa ira ndi akimenya gukina thukuru citiganite kuria mwena wa Muguga ona ciragiikarira kiganio giki na kuringana na ngathiti no kiroko kia umuthi muthenya wa umuthi gwiciria mareka kindu gitagwo science githweri na insha ona cihanda mathaa ma hwaini na kwakirikana arutwo ingi amwe ao matina ikorwo ngina mageka igeranio ici thukuru-ini muno makiria airitu muthenya ta wa ira ri muthenya wa mandiri airitu aingi ngina magikorwo magikira igeranio ciao ngina kuria thibitari-ini thutha wa kuheo ciana tani kwakirikana na ikuru kwa na atatu guo kuria Samburu Nyandarua amwe ao maragikire igeranio kuria thibitari-ini na to guku tondu ngina kaunti ingi kwena namba nene ya ciana cia airitu iria ciragikorwo cigika igeranio kuria thibitari-ini na to guo tu tondu kwena ngina namba ya imwana ciragikorwo cikionekana thiini wa kigeranio giki kuona amwe ao ni magikoretwo makiingira ngina biacara Bwana John Mo ucio ni uhoro wa ma niguo ihinda riu ciana ciraikarira mucii ni kuragire na ihinda iritu muno na niho aciari mararikiria kumenya arimu ni marutaga wira muritu wa kurora ciana na ciana ciragire na mitugo mingi niguo mitugo etiganite na aingi airitu marathie maragia nda maratuika young mothers anake nao makanyua dawa muno na drugs na nikio ona macoka cukuru aingi ni marahura arimu na mageka maundu ni undu me under influence ya drugs ita nathie muno ni ngwamba kuwishira success cukuru ria ndathomagira Kamojoni primary mwena uriko mwena wa Muguga wa mairio ku Muguga haguo maundu maku mothe kuria gwitu Muguga ndagiciria ringi ukiumite mwena ungi ringi wagioka mwena uyu acha yende wa gucia wewe ni mzaliwa njiaritwo ku ngarererwo ku thomeire ku primary na secondary thomeire Muguga ndathomagira Kamojoni primary Isoka ngithomera Kahuo high school Kahuo Uhuru high school ciothe ciri o mwena ucio wa Muguga cirio ku ona gutuika Kahuo tio ndagititwo ndetitwo Thika high school maitu akiaga mbeca no Kahuo no cukuru njega ona thaa ici no wega no akirikirie ndarikirie ngikihituka niguo wicire Kamojoni primary school na mathukuru maria mangi mothe marigiceirie Wangige primary
Kaiba Primary, Kahua Primary, Mogoga Primary, Korea Kajero Primary, cukuru icio ciothe ci thiini wa Mogoga ndiciwicire success na ndimaririkanie ati githomo gutiri kindu kingi kibata ta githomo. Meri ya githomo ni meriru muno no matunda mecama muno memorio muno meke kigerio na matigetigire matikagĩa na horo wa gupanic hatie na horo wa gupanic no kiria mundu arathomaga egwika kigerio na ni megũtuĩka akuona uhotani munene na njama icia success na cukuru ingĩ ciothe ci thĩinĩ nginya wa Kabete constituency at na ciana ciothe cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na ni mekũhĩtũka. Uhoro ũcio wa ciana kurorwo ni aciari riu ni guthukite titoria twareragwo tona ithuĩ nitwagĩire mĩhang'o muno okigwa kurerwo ri ithuĩ twareragwo ringi na kuhoro gĩboko no moka uri ngiaringaringirwo na gĩboko gĩtiagĩrĩirwo ni kuigwo thĩ wa John Moore tondu mwana gutikire hindi mwana angĩthianathirie mwarimu na ithuĩ twahũragwo mbara njũru muno ũngĩacemania na mwarimu akuone handũ niguo ugika kaundu mwarimu ucio agathie uhurirwo cukuru na ukahurwo ni arimu othe report acoke mamu wanyu ahitie uguo amenye ukuhurwo bara ithatu na ima kwi mamu wanyu kwi handu hangikinya okere baba wanyu ona hamwe nda yokagira gukuhurira thukuru gukuhurira thukuru kwanja kurutete nginya muthuru ari no bara njuru muno na nikio twagire na mitugo miega no riu ciana ici uria cirarerwo cia thikũ ici ciretwo kababa kamam cikananio ona itirahurwo ona itokirige mwana akue na thikũ ici ciana itirahutio zihutagio ciana na ni horo muritu muno niguo na nitukwenda tugarurire tucoke o haria twari ciana ikora ikihurwo ikora ikionio mitugo ria yagiriire tondu na kirikanio ni kiugite waigaro thanju thi no athukia mwana ucio na njuguma irungagwo riria inyinyi uguo nie no njuge ciana ikora ikihurwo no itigakihurwo ningi mbara teria twahuragwo iyo ni yakiuragwo cihurwo gabara keho no ikorwo giboko gitekuigwo bona John taru ndona ithuĩ ngina tuna mwarimu tukarugama ona mwarimu umuonete akihituka uguo ukarugama ni handu ho kana rĩngĩ ukora ni kuria woraga ukehitha muno ndagakunote niguo okorwo ni matatu-ini ungiakorire mwarimu ni kurugama ihenya niguo kana muciari no thikũ ici ciana itirĩ na heshima atigo gũtũrũka nĩ arimũ kana nĩkĩ tondũ rĩngĩ wonaga ngina arimũ rĩngĩ marotha purugia na arutwo ao kũrĩa mtaani nĩ kũgĩte maũndũ macio rĩu andũ othe makahana ta maigananire mwana na mwarimũ na mũciari ona gũtirĩ na gĩtĩo no ũhoro ũcio nĩ ũkwenda ũthiĩ ũgĩcenjagio nĩgetha tũcoke ũrĩa twarĩ tondũ tiagĩrĩirwo nĩ gũte maũndũ marĩa mega twarĩ namo niguo yes na waciari rĩ no tuge aciari nao nĩ magũthĩrĩirie kana nĩ maremetwo harĩ maũndũ megiĩ ũreri wa ciana ciao mũno makĩria ũkĩrora ũguo ũkiugĩte rĩrĩa marakĩrĩ mĩciĩ-inĩ rĩ mĩtugo mĩingĩ ĩragĩkorwo ĩkĩonekana rĩrĩa ciana ciracokete mĩciĩ aciari ithuĩ tũrĩ aciari o ndĩkĩrĩ mũciari nĩ tũgondereire nĩguo tondu ithuĩ twatuĩkire nĩ kũhangaga mbeca na tũgĩciria mbeca nĩcio maũndũ mothe no mbeca ticio maũndũ mothe nĩguo tondu tutũraga mĩhang'o ona ndũrĩ na time ya mwana warĩkia mĩhang'o hwaĩ-inĩ ũkiumĩra harĩa ũcaragia kamũtu ũratonya kamũcemanio kangĩ rĩngĩ ũgacoka rĩu kwĩna ũhoro waimĩrire wa irabu andũ no nginya maimĩrire irabu-inĩ nikuo mathiaga kuhuruka ugicoka gukinya mucii ciana ni ikomire mwana uramuona wiki rita rimwe mwana ucio ndukamenya na thina ndukamenya agicenjia ukona ciana ici ona ciratuika cia kunywa drugs na we muciari turamenya tondu ciana twatigĩire itua wĩra rĩu mũirĩtu ũcio wa wĩra gũka kũrera mwana kũringana na ũrĩa areretwo na mĩtugo yake ona mũirĩtu wa wĩra nĩwe wĩtagwo mamu ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũkwenda tũrore mũno tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũbĩrĩtwo mamu wao rĩngĩ mwana onaga tarĩ we tata wao aramwĩta anti aramwĩta anti nĩguo na nĩ tũkwenda tũceke mũno John Mo maũndũ macio nĩmo magĩrĩirwo gũkorwo mũno makĩrorwo nĩ aciari nĩguo rĩrĩ
Ona mwana agĩkorwo agĩcoka thukuru ici amwe yao nĩ mahingĩte rĩu no andũ a kĩrathi gĩa kana na magĩthiĩ na mbere na gwĩka igeranio ciao. Aciari nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩka atĩa na ciana ciao mũno makĩria mahinda-inĩ maya? Aciari magĩrĩirwo gũkorwo magĩikara na ciana ciao, kwaria na ciana ciao, ukamenya mwana akĩambia gũcenjia, niguo ukamenya mwana ũyũ akinya stage ĩno arenda kĩna, tondũ aciari aitũ nĩ matũroraga mũno na nĩ mamenyaga ũgĩcenjia ũguo ukiuga tondũ nginya nĩ twerwarithagia ithuĩ mũciari waku nĩ aramenya nĩ kwĩrwarithia nĩ kũroragwa biũ tondũ mũciari ũcio nĩ akũĩ. No aciari a thikũ ici na manama tũtiũĩ ciana citũ, tũtiũĩ ũrĩa mareka, tũtiramenya, tũtuĩkĩte ciana citũ ciroragwo nĩ airĩtu a wĩra na nĩo twatigĩire, ithuĩ twamatiganĩirie nĩ mĩhang'o ya mbeca, tũgeciria twamaprovaidĩra atĩ nyũmba ĩkorwo na irio ciothe no ũrĩhe thukuru atĩ nĩ ũguo, no ũguo tiguo. Kwĩna maũndũ mangĩ makĩrĩte mbeca na kũrĩha thukuru. He maũndũ mamwe kwĩragwo atĩrĩrĩ makona rĩngĩ ma ũrathoni wonaga aciari mũno makĩria ma atumia matirera tũirĩtu twao nĩ maretigĩra mageciria atĩrĩrĩ arimũ nĩ megũkorwo makĩmera na gĩkorwo akĩonekana nginya namba ĩno ya airĩtu aingĩ mũno makĩria gũkorwo makĩoha ndarĩ nĩ ongererekete. Hihi aciari a atumia kana athuri magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria na twana twao twa tũirĩtu kana twa tũmwana? Ũhoro maũndũ mothe mwana agĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ mũciari. No ũhoro wa sex ti ũhoro atĩ wagĩrĩirwo gũtinda ũkĩhithwo, tondũ ona kana ka mĩaka 5 thikũ ici nĩ karamenya, nĩ koĩ, nĩ gekũhonio, tondũ nacio thimũ ici nĩ ciokire na marahũthĩra thimũ ici. Gũtirĩ kana gatarĩ gatoĩ kũhũthĩra thimũ ona kana ka mĩaka 5 10 na thimũ ici na maũndũ mothe thĩinĩ wa internet. Koguo aciari nĩ magĩrĩirwo kwĩra ciana wĩtare mwana waku biũ, ũmwĩre haha ti hega, haha hekagwo na haha hanona, ũtegũtinda ũkĩmũhitha, na nĩgetha mwana ũcio egũkũra akĩmenyaga ũrĩa gũtariĩ. No twatigĩra mawĩra mothe arimũ, mwarimũ wĩra na nĩ kwandĩkĩtwo wĩra wa gũthomithia no ti wa kũrerera mwana. Wĩra wa kũrera mwana nĩwe we mũciari, na twagĩrĩirwo gũ take responsibility ta aciari tũrere ciana citũ twana citũ. Ũreri no mwaka ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, koguo o toguo agĩkorwo ũkiuga aciari nĩ makorwo makĩrora ciana ciao mũno makĩria rĩrĩ makĩrĩ mĩciĩ-inĩ kwao. Ta rĩu ndĩrakwĩra hena mũndũ ũranjĩraga ũrĩa araiguire bangi ĩkĩnunga nyũmba gwake, aigua bangi ĩkĩnunga na aigua ĩkĩnunga rĩ ararigwo bangi ĩno ĩranyuĩrwo kũ. Acomoka nja rĩ agakorire kairĩtu ka mĩaka 12 ka njirani marigainie nĩko karanyua bangi ĩrĩkũ. Rĩu ararigwo atĩrĩrĩ nĩ mũciari wakwa ekwĩra kana egwĩka atĩa. Nĩretigĩra agacoka akauga atĩrĩrĩ ahota kwĩra mũciari wake mũciari wake one tarĩ kũigira aigĩra mwana wa kana kaitũ akamwĩra atĩrĩrĩ baba ithe wa ng'ania rĩ nĩ kũnyenda nyendaga ndikaroka wĩka atĩa kũnjigia maruta mayo ũguo. Okorwo nĩ tene rĩrĩa twareragwo mwana ta ũcio wĩ mũndũ mũciari wagĩrĩirwo nĩ wambe ũmũhũre mbara ya iboko, ũcoke ũthiĩ ũmũnyitĩte ũmũtwarĩre mũciari ũmwĩre ndakora mwarĩguo akĩko no tondũ nake mũciari ũrĩa nĩoĩ ndũngĩhũra mwana ũguo, tũtiahũragwo ũguo ũtahĩtĩtie. Ekuoya mwana ũcio amũdiscipline, mwana ũcio agakorwo hatirĩ handũ angĩũrĩra. No rĩu ta rĩu ndĩrana kĩci ĩngĩ tũrarĩ nayo harĩa Kĩng'ero police station, atĩ mũciari arathiĩ gũthita mwarimũ atĩ nĩ ahũra mwana, atĩ nĩ aronera mwana na ndanamũhũra na kĩndũ kĩnene, amũhũra ũguo tũrũthanju atĩ nĩ ahũra mwana. Karigwo cuarĩ ona ĩkorwo kũhũranwo nĩ kwagĩrĩrio rĩ cuarĩ nĩ wagĩrĩirwo kũrora mwarimũ ũyũ rĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma ahũre mwana ũyũ, nĩguo tondũ ti kũmũtemanga rĩ amũhũra nĩkĩ. Na ithuĩ tũrĩ aciari nĩ twagĩrĩirwo kũrora mũno ũhoro ũcio, tondũ ciana ici nĩ igũthũka na ithuĩ kũrehera gĩthĩna. Na rĩu bangi manyue biũ na drugs na ndiũĩ ũrĩa kũngĩkwo, no thirikari itũ no yo tũrahinyĩrĩria thiĩ na mbere na kũrora bangi citige kũnyuo. Tau kũrĩa gwitũ Wangi ũngĩkinya kũrĩa Wangi ũkoraga bangi na ndawa iranyuĩrwo hau na nĩ hakuhĩ na cukuru hau ya Wangi primary.
hau ona ciana kuona ni ngira ciana ici ri no cirithi cinywe bangi iriko no manyuaga tondu nyamu ino ĩ haha ĩigĩtwo haha na ndĩrahithwo koguo nĩ ũndũ tũngĩhoya thirikari mũno andũ acio bangi na ndawa icio cia kũrebia cieherio nacio ciana ithiĩ na mbere na kũheo discipline ya kũhũrwo na ndĩra advocate kaũndũ kau gacokio ga kũhũra mwana nĩgetha mwana agetigira akorwo akiagira nakorwo akirwo riu mundu uri tugukorwo tugika mundu ugitwo Jimmy tukeba ugithie break gwa kahinda kanini twamukire ndumiri igire ithatu cia wonjoria tugicokereria ri tukorwo tugithie na mbere mwiroreri tukina mheshimiwa Jimmy Kinyati kuma kuria mwena wa Muguga thiini wa county ya Kiambu no tukinake kirogo kia umuthi ugikona kiuria kana kaundu rogothe tutumire ndumiri ya kukugerera igire imwe ithatu igiri kana uthie kuria kwa Facebook itu ni Mzalendo TV Kenya ukorwo ukiraiki no ukorwo ugituma ndumiri yaku mwena ucio wona wagikogwo ndumiri yaku no gugikorwo ngikimithoma reke twambe tuthie break ugenda ukorwo ukigwatira rwimbo rwa mahoya rwa mundu ugwitwo wa Kafura Joseph rwimbo ni mahoya ni mahe mundu ringi na ringi ukoretwo ukihoya mahoya wagikorwo kira mwene nyaga ujigwa na mahoya makwa riu mahoya maku ni maiguikanite ugenda ukorwo ukiamukira rwimbo ruru rwa mahoya oya thimu yaku hinya *811*30# wona wagikogwo rwimbo ruru ni rukorwo ukiingira thimu-ini yaku ruhana ta skiza ni *811*30# wona wagikogwo rwimbo ruru ria mundu egukorwo agikuhurira rukorwo rukiingira thimu-ini yaku na ria egukorwo agikuhurira agikorwo akigua rwimbo ruru reke tuthie na mbere tukiri na mheshimiwa Jimmy Kinyati kuma kuria mwena wa Muguga no tukiri nake gwa kahinda gaka thiini wa ceceni ya Mzalendo TV ugikona kiuria kana kaundu rogothe tutumire ndumiri yaku kugerera 2163 kana uthie kuria kwa Facebook itu ni Mzalendo TV ukorwo ukiraiki no ukorwo ugituma ndumiri yaku kuria thiini wa bunge ya kibururi uteti uria ukoretwo ugithie na mbere gwa kahinda gaka ri mera kuhagura mundu ugitwo Kimunya Kimunya ri andu haceke na ndo koretwo gukina ngucanio ere koretwo kuo kwina mo marakiuga mundu gwitwo Kimunya ndakoretwo akiri mwega na niguo mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta niguo agenda ciake cikorwo cigithie na mbere wega thiini wa bunge ya kibururi no mwaka mundu gwitwo Kimunya atia ehere na riu ri hena abunge mwe matakiarĩire maundu maya angĩ makena kathari kuhitha marehitha hena mundu gwitwo wa Mbugu Ngũnjiri uyu ti mũbunge wa kũrĩa mwena wa Nyeri town nĩ akiuga mũbango ũcio ũkĩrĩ kuo na no wagĩtwarithio na mbere no ndakiwarĩrĩria mũno no hena umwe kuma kuria mwena wa Eastern nima maundu ma no magikoretwo magitwarithio na mbere magoko makihamurithia mundu ogwitwo Kimunya wakirikana hena amwe abunge aria makigwetetwo haha aria magitwarithia na mbere maundu maya mothe megie kuhamurithio kwa mundu ogwitwo Kimunya hena mundu ogwitwo riri Deputy Majority Whip mundu ogwitwo Maoka Maore wa kure Igembe North hena Kanini Kega ono akuma kure mwena wa Kieni hena Ngũnjiri ojo ora twarithia maundu macio mothe na mbere wakuma kure Nyeri na mheshimiwa Gathoni wa Mucomba wakuma kure mwena wa Kiambu no Gathoni akiurio muno ri akio maundu macio ndamoe agire roya ndari Gathoni ni angeragia muno ora hindiki mheshimiwa kuma kure kwanyu ni magwito ni menepu aguku gwito ora hindiki regire bayagiro pesa kioro remo ni akaega to ni atumburagira thirira na mbere yangeragia muno ati mundu muru ni mundu mwega utetio wa ukubũrũri witũ ni urangenia muno niguo wana John Mo na orore niguo mundu gwitwo Ndware ararutirwo nigetha andaikarite muno nigetha gwikirwo Kimunya na kurekirwo na mbitikane muno Kimunya kwari koru na riu ni mambiririo horo uyu wa kuga mauga Kimunya ni amunya Ndware ni amunya Ndware na riu ni kurambia gutuika Kimunya ndangihota gutwarithia agenda ya thirikari kana ya president no uhoro uyu ndaurora twagiriirwo ni gucoka thutha hanini tondu
turamenya fiu riria president Uhuru Kenyatta maikirire mathurirwo 2013 niguo na twamathurire na wendo munene muno na hindi iyo twararaga niona mami ahuragira thimu akanjira ni ukirire tuhoere president tondu Shosho akahurira aka ngithi gwe shosho akanjira ni muraririkana kuhoera mwanake o gwitu ogwetwo no mugangia ni kumira oko no ririkane no atukiumira na njira nene muno no na tani nie mwenyewe ni ndari na kari gakwa na kangikarugamia wira handu karutaga tugire andu aria akuru mumatware mathi magaikia kura no ndo akiama kia Jubilee no ndo akiama kia Jubilee na kwenda president witu mugathe Uhuru wa Kenyatta na mwaka ucio wa 2013 nginya 2017 wira ni turonire ukiruteka wega muno na riria mathiaga mekirite ona thuti hanaine na tai hanaine mena munyinyi wake wa bururi niguo na bururi ugakorwo wi mwega na tugakenerera uhoro ucio ona ithuĩ twi wananchi twina guku thi no riu ni kuracokire kuroka tamu ine ya keri kurambia kugia na maundu ma gucimbana na maundu maritu muno na nie no thaithe president witu tondu ni president witu ni mundu mwega na mundu igua maundu na ni mundu wiguaga na ni mundu mugi tondu ndironire iraria Tanzania maramwenda muno ona ndironire kaundu kangi Facebook na Twitter andu a Tanzania makimwire makira president jokingly president Uhuru ndohikie Suluhu kugia Suluhu haya boikara ndona horo ucio wa Twitter na Tanzania makiandika tondu ni mundu mwega na hotaga kwariria andu niguo ni no ndi muthaithe uhoro uyu wa munyinyi wake manyitane niguo manyitane o ringi amugeithie o ringi o toguo ageithirie kinara wa ODM Prime Minister Raila Odinga niguo macokanie marie ringi nigetha maundu maya turona mathire na nigetha turute koguo we ukirora nirona hena undu wako wa kuelewana agatagate ka mutongoria wa bururi na munini wake matiraiguithania ucio ni undu tangihithika bwana John Mo na ni undu ronekana ona ngatheti cio muthi no ciandikite ngatheti no yandikite he andu nguonete deputy president ni agirirwo ni kurutwo na hakandikwo ena ma MP 121 aria me mwena wake uyu uri thiini wa ngatheti namba 4 ni ma ndona ni ukuonete tukagira ngatheti orozini na ugaituika ukungioneka ma MP atana maime mwena uyu no arutwo tondu ni ukuona ena ma MP 121 na aria marabatarika ni kungioneka angi atana macokere mwena uyu ungi macoke mwena uyu maime mwena uyu atana macoke mwena uyu ungi to that ni kuoneka no ni no hoe tondu ona ndironete ira president yaregete uhoro ucio wa kugania kumweheria tondu atindikiririo nigetha tondu kinaongerera mwana uyu ngi nukuona mundu ugwitwo riri mundu ugwitwo murathe ni amurathe aya na no njuge bururi uyu gutiri mundu tari na bata na deputy president uyu andu matindaga makiuga nema ni oete itemi na agituma kugia thayu ni toy fiu ni kwari na githina 207 na kule mwena wa Rift Valley yes na rira president arichira out to deputy president Ruto na makinyitana bururi ni wagire thayu no na ihinda riri no guingihoya ni ekire wega muno ni kunyitana na Prime Minister Raila Odinga ni acoke he Ruto marie maiguithanie mathie na mbere na wira tondu ithuĩ turenda gutungatirwo ta wananchi na mbara ici ri itieteithia na rĩrĩa kwĩna mbara na mũciĩ gwaku atĩ mũtumia araiga ũguo ona ĩkorwo nĩwe head of the family niĩ nĩ kiongozi gwakwa mũtumia akĩngararagia tũgĩkararanagia gũtirĩ maũndũ mangĩthiĩ na mbere wega koguo no njuge manyitane marie rĩngĩ matũrehere thayũ undu uyu wige kunyitana mundu ugwitwo Jimmy hihi nona ta manginyitana gwa kahinda gaka kana Kenya nio mekwirwo mamahinyirie makorwo makinyitana gwa kahinda gaka no manyitane tondu uria njitikitie ati president ndaguthie githurano ringi ni tamu yake ni irathira 2022 na gutire mundu weciragia president Uhuru Muigai wa Kenyatta
no marie no maikare the marie mananirie na Raila Odinga gutire mundu weciragia ona gutire mundu nge imagine tondu ona kene amurumaga noga ke mundu aigaga ke mundu kiguru kimugaga ke onye ndu ari ho na kyo akamucokeria na kwari no thu muritu muno gatagati ka arumiriri yake na arumiriri ithwe niguo a president ona tutiendaga kuigua mundu gwitwo prime minister niguo na manyitanire na makeiguithania na ate fiu le prime minister Raila Odinga ndio thia state house ule okwenda no tongaragia mau na nakariria thirikari koguo munyinyi wa mutongoria wa bururi kwaria nake kana kuiguithania ni kaundu kanini muno tondu ni undu waneka na ni undu ekana na ni kaundu kanini muno na ngiria kirwagirwo haha riria uraigua ati kimunyeherio urio ngioke no horo wa irio iria mararia na haria na gapawa kau na kiria marona no mangiamba gwiciria horo wa interest cia andu maundu maya mothe bwana John Mo ni ukuona magithira niguo andu mage kwiyenda mwiyenda niguo wingihita bururi uyu witu o mundu areciria horo wake utuko na muthenya mundu gutire mundu areciria horo wori ungi rikiona riu o mundu aikirie na gake interest ciake gutire mundu areciria muingi handu gutire wa na atongoria tugithurite ri ne matwa mathurire marutire Wanjiku wira no agiko tha ici matiakirutira Wanjiku wira ri tugwika atia igano ithurano ciakwe muno ciakwe ithurano ni cia 2022 ligana na constitution August ya 2022 ya ona gwituika ni kuragituika no hathie kagia kariwe kangi gutwarwo na kuu bunge gutuike itagatamu kongongererwo no turakeigua guo niguo ni kuratuika no mongerere turikabe maundu maria mekuo ma covid no ona kana ni kuongererwo ka kwae kuongererwo tungenda gukorwo kwina thayu anema bara ici turona cia munyinyi wa mutongoria wa bururi agituika ati athi handu na niwe deputy president ati ntakuhitwa rahitwo murathe mamurumage na niwe munyinyi wa mutongoria wa bururi nake andu ake kumwagira gitio yani ti wega reke andu maikare thi reke heo gitio giake ta munyinyi wa mutongoria wa bururi nake president heo gitio giake ndakarumwo ni mundu tondu president na muitiriria maguta atwamuthurire na kura nyingi biu tumwendete na tukaimira maita macio mothe niguo no na riu tumuhete gitio giake no ni gukiri na kaundu kau gagithia na mbere bwana John Mo ati wonekana toraria kaundu gakonie turetekera biu ni ura criticize thirikari to ithuĩ tucriticizaga thirikari ringi kuria irahitia tondu ngigikuona ni gubatie sikofa tutingitikira maundu mothe maria marathi na mbere haria harathi uru ni tugaga haria hathi wega ni hathi ukona andu ringi makiambia kuga inyu muri atangatanga inyu muri gutire kindu ta kiu ithuothe turi andu a bururi na niguo ndiroririe andu angi ndiramoria kai president Uhuru kai athurirwo no gutire horo wa mutinda mugitana ate tangatanga kieleweke no horo ucio we gukutuma utikenya region gutire kundu kungenema gutire kundu kwena tangatanga na kieleweke kwa Mount Kenya region na ukaigua andu ni maraingirira ari angi muno we wageria kuga kaundu tari muthuri umwe tuhurana nake siasa kuria gwitu wetagwo Kinyanjui wa Susui na ni njerega kumuria atiriri tondu ni ambirie gu support BBI tene muno nie BBI ndirami support twathi Bomas 2 hindi no twerirwo mbere ndame supportaga tondu siasa tugaga John Mo siasa ni interest ni kire ora gain tondu ndungige support maundu mothe oguo mbere yo BBI igite atiriri tonye ndamithomete na ndamirumagirira muno ati ntugukorwo na 70 special seats niria tutoi uamurani wacio ikamurwo atia no Bomas 2 yoka ri tukioka tugikirwo atiriri ni tugukorwo na 70 constituencies ni cikudemirĩtwo ni cikugaywo na ni hot way kwambia kuona atiriri Kiambu ni tukuhe constituency ithathatu kuma ni mukenetio niguo muno hau ni hega tondu ithuĩ tukorwo turi ahinyĩrĩrie no korwo kuri andu makorwo mari ahinyĩrĩrie kwaria maundu ma thirikari niguo ni guku gwitu Mount Kenya region na muno Kiambu
niä rä u ndakäambiria gå support BBI kuma hä ndä ä yo nä guo ndapostire Facebook-inä yakwa hä ndä ä yo Bomas tu gå cia kwarä mweri 20 ngä kiuga nä gå support tondå rä u ndaigua nä ndona Kiambu nä tå kuongererwo constituency 6 no mbere ndingä supportire å guo rä u nä guo ndoragia må thuri å cio atä rä rä we mbere tondå nä wa supportaga rä na å gatwä tå tira support president wa supportaga kä supportaga nginya tamionete å ra support kä ndå o å guo tondå nä gä atuä ka nä gä oka niä ndingä support o guo tondå ndirä psychophone supportaga kä ndå ndathoma nda ndamenya rä u haha rä hena å mo å rä kå kamenya hena å mo å yå ta rä u icio constituency 6 rä tå tingä binga tondå rä rä a tå kuongererwo constituency nä kuga maendeleo nä moka na mbeca nä cikuongerereka na gå kå ground okorwo no wondi nä o ikå gayagaywo tondå Kiambu naguo tå rä ndå ingä må no koguo niä no njuge ithuä kwanja nä tå korwo tå rä a hinyä rä ria må no ta niä nä ndä ka må gå nda kå rä a Marindi na kå rä a Marindi kå ndå gwä tagwo Shakahora kå ndå ta kå u wathiä tondå ndarä kuo ona hä ndä ä yo 2017 andå acio matisupportaga thirikari no andå acio ndakorire atä maraheo macini cia maĩ tũhũ na makaheo maguta magĩrage gwa cibũ betũrũ mandi na Thursday cia kũrĩma na gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩa thirikari tuonaga gĩa tũhũ nginya kabasa rĩ ũguo kuona andũ mokagĩra thaa kenda kwara raini na mũndũ arĩheo ciringi 2,000 ithiĩte mũno 3,000 ũrĩa ũngĩheo mbeca nyingĩ biũ nĩ ciringi 5,000 ũcio ciringi 5,000 ingĩrĩha cukuru ĩrĩkũ kwaria rĩu ũhoro ũcio niĩ no ndĩ support ona gũtuĩka ndĩkinyanĩirie ũhoro ũrĩa tũrerwo one man one vote sharing ĩrĩo bado ndĩkinyanĩirie ona tondũ ũrambe support hena maũndũ mangĩ ndĩkinyanĩirie okorwo nĩ one man one vote tau gũkũ Kiambu tũngĩ constituency makeria ma constituency thaa ici nĩ cigana 12 thaa ici tu 12 rĩu twakĩongererwo icio 6 kũringana na BBI ĩgĩkĩhĩtũka rĩ 18 cigũkorwo ci 18 no korwo nĩ one man one vote one shilling twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna constituency 30 thaa ici kũringana na numbers iria twĩ nacio tondũ makwanyu igũrũ namba igũrũ Kiambu gũkũ tũrĩ na andũ milioni 2 according to the census nĩ inyuĩ akerĩ kuma kwĩ Nairobi kuma kwĩ Nairobi Kiambu nĩyo ya kerĩ ũguo tũrĩ andũ aingĩ mũno agĩkorwo ta Kabete gwitũ tũrĩ andũ 200,000 Kabete peke yake andũ 200,000 tũrĩ andũ aingĩ biũ ithuĩ gũciarana nĩ tũciaranĩte kĩrandeo nĩ tũrĩ no gũkwĩcia nĩguo kwagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ mũno makĩria gũkũ Mount Kenya he mũndũ wanjĩraga atĩrĩrĩ wathiĩ kũrĩa Mount Kenya rĩ andũ maregete biũ gũciarana ona woria rũrĩrĩ rwa Somali rũkĩte mũno rĩu gũkũ Mount Kenya rĩ andũ magetwo na kamwe twĩrĩ athiĩtaga mũno rĩ tũtatũ na tarĩ kwĩrĩkana andũ maciaranaga mũno gũkũ gwitũ andũ arĩa ona mangĩgatuĩka atĩ nĩ maraciarana ũguo arĩa ana kũrĩa awari acio na Wanji na kĩ na kũrĩa andũ acio matingĩtũkinyĩra wena ma aca mega gũtũkinyĩra nĩkĩ andũ akĩona akorwo rĩ rwagĩ kũrũtĩa ciarana nĩ mega gũtũkinyĩra rĩu rĩ ratio ũngĩringithania na ratio no uge andũ 10 kũrĩa gũkũ mũndũ ũmwe ararũgamĩrĩra kũrĩa andũ 20 nĩguo koguo ona andũ aya 20 mangĩgĩa mũndũ kana kamwe kana twĩrĩ no rĩa kũrĩa agĩ ona agĩte mũno ciana 10 nĩguo matingĩtũkinyĩra gũtirĩ hĩndĩ mangĩtũkinyĩra na ihenya ũguo ona gũgĩtuĩka tũngĩgĩthiĩ ũguo tũragĩthiĩ hihi ta mĩaka 20 ĩroka hihi no makorwo mena kanamba reasonable no matingĩtũkinyĩra tondũ waigua ratio mũndũ ũmwe gũkũ arũgamĩrĩra andũ 20 kũrĩa koguo nĩ ta mĩaka 20 ĩgoka nĩgetha kana 40 nĩgetha matuĩke atĩ nĩ megũtũkinyĩra tũrĩ andũ aingĩ mũno na thĩna ũrĩa ũragĩtũma ona andũ makĩaga gũgĩciarana gũkũ gũtikĩrĩ mĩgũnda gũtikĩrĩ kĩ mĩgũnda itũ ithuĩ gũkũ nĩkuo gũkorwo na historical injustices gũtirĩ kũndũ kũngĩ tiga gũkũ Mount Kenya region tondũ mĩgũnda itũ yoirwo nĩ athũngũ yoyo nĩ athũngũ ũgĩcoka na andũ aya marũagĩrĩra wĩyathi maguka mau matiacokire kũheo mĩgũnda yacokire kũgũrwo nĩ andũ arĩa marutaga wĩra gwa athũngũ na arĩa marĩ athomu arĩa metĩkarĩtie na mũthũngũ na ingĩ nĩo metagwo ngati no ũcio nĩguo ũrĩa wĩ wa ma rĩu gũtikĩrĩ mĩgũnda nĩguo rĩu andũ matingĩgĩciarana mũno
Ondu wa mathina maria mekuo no bururi ungithio uthondeketwo economy riagire andu tutonire marute wira andu ni mekuhota riu na gukigia ciana icio tondu andu ni marerutira wira makona kindu nema reke thome tuthie break gwa kahinda kanini tu niguo twamukire ndumiri igire ithatu cia wonjoria tugicokereria ri tugithie thiini wa gicunje gitu kia muthia gukore kwa Mzalendo TV tugaga hapo ndipo reke twambe tuthie break Thengio nä ikereka rĩngĩ rĩega tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩria na mheshimiwa Jimmy kuma kũrĩa mwena wa Mũgũga thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ tũkĩrĩ nake gwa kahinda gaka tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩria nake maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria tũkĩmũrĩka megiĩ ũteti wa bũrũri na hena mũndũ wakiuga atĩrĩrĩ to muhaka mutongoria wa bũrũri makorwo makĩiguithania na mũnini wake nĩ amu kahinda nĩ gakinyu onao erĩ makorwo magĩtigana auga oikire ona wekwo rĩ andũ nĩ matiganaga nĩ mũkũrĩ andũ matarĩ wendi mwega tondũ bũrũri ũyũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ andũ rĩu arĩa atatũ tũngĩrora nĩ president na prime minister Raila Odinga na Ruto na gũtirĩ hĩndĩ tũkeheria Ruto thĩinĩ wa equation ya national politics gũtirĩ tũkamweheria andũ aya nĩ maiguithanie matũhe thayũ tondũ ithuĩ rĩngĩ tũtirenda ite icio marenda na kũu igũrũ matũhe thayũ bũrũri tũgĩe na conducive environment ya gwĩka maũndũ marĩa tũrenda gũtarĩ na back and forth ũguo noguo tũngĩenda gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩoragwo atĩrĩrĩ to mwaka Uhuru akorwo akiuga atĩ Ruto ũgathana Ruto already nĩ athanĩte ona atarĩ arakinya kahinda-inĩ kau ona tũtiraiga athane na tũtiraiga president aige atĩ nĩwe agatigĩra tũraiga gũkorwo gũtarĩ na mbara icio nyingĩ o kũiguithania atekuga atĩ no nĩgetha intimidation icio cikuo rĩ ciehere na ndĩrona mũtua wa kũrĩa Kĩbiko mũtua wa Wangigĩ agĩsupport mũno ũhoro ũcio o mũtua nĩ ũmũĩ mũtua ndĩramuona shabiki yakwa shabiki ndĩramuona agĩsupport akiuga mĩario ĩrĩa tũraria nĩ abiu ona DMCA wa kũrĩa Nyathũna ona kende amuona nake mũtambo-inĩ ũcio nake ũtarĩ watũtiganĩria nake akiuga ũguo tũraria nĩ ma tondũ andũ aya atatũ matangĩiguithania bũrũri wa tũrĩa tugaga atĩ kazi bure gũgũcoka kũgĩa gĩthĩna kĩngĩ tondũ mena ushawishi mũnene mũno no ta ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa Raila atũraga na kũu bara prime minister gwakoragwo machozi Monday machozi Jui Thursday andũ amwe maigaga atĩ nĩ atiganwo nake angĩtiganwo nake atĩa mũndũ ta ũcio no rĩu rĩrarĩgirio at least gũkĩgĩa kĩ gũkĩaga maũndũ macio ona Ruto noguo tũraiga maranĩria maikare thĩ mathiĩ wega bũrũri ũgĩe thayũ nĩguo ũtige kũgĩa maũndũ maya kwanja tũrorete 2022 nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ tension ĩno ĩkuo rĩ ehere tondũ rĩu andũ maraikara mena guoya atĩ wagweta Ruto nĩ ũkuoneka watangatanga no ithuĩ tũsupportaga thirikari yothe ya Jubilee nginya hĩndĩ yake herio nginya hĩndĩ ĩrĩa gũgĩtuĩka ndarĩ thirikari kanjĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 tondũ hena mũndũ ũrakĩũria rĩ ũrakĩũria kĩu rĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũgakorwo kũ 2022 hau president ndĩmũblamaga hanini tondũ nĩ tũĩ we nĩ angurumirwo kuma hĩndĩ ya president Moi kuma hĩndĩ ya president Kibaki nĩ angurumirwo na tũkĩona athuri mĩcũkĩ na atigaire mĩcũkĩ mũtigaire Njenga wa Karume magĩthiĩ arĩa Mũrang'a na makiuga ũyũ nĩwe mũtongoria wa Gĩkũyũ na mũndũ wothe arũmagĩrĩre Uhuru Mũigai wa Kenyatta no ũrĩa takarũmĩrĩra Uhuru na tukamugĩra ona gwake athuri acio marĩ ogi tondũ makĩmũgurumu na makĩmũrehe na agacoka Kibaki akamũhe gĩtĩ kĩnene kĩa deputy prime minister kũu nĩ kũmũrehe hakuhĩ mũno na thirikari kũmũgurumu na aka president witũ nĩ angĩtũgurumĩira mũndũ ona gũtuĩka andũ amwe marakiuga atĩ president agũthiĩ na mbere na kũrĩma-inĩ we kĩrĩpĩ-inĩ wa Gĩkũyũ no nĩ angĩratũgurumĩra mũndũ tũrona akamũrehe hakuhĩ mũno amũhe gĩtĩ kĩega toguo ta rĩu for instance toguo mũndũ ta Matiang'i nĩtuonaga nĩ angurumĩtwo mũno akĩrutwo kũrĩa arutirwo na andũ othe rĩu nĩ moĩ kwĩ mũndũ rĩu angĩtũgurumĩra mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Mount Kenya region amũrehe na atuonie nĩwe ũyũ
o to ria kirwo tondu utongoria ni gutiganirwo niguo utongoria ni gutiganirwo uguo niguo gutura guthiaga kwa ndemi na mathathi hau angitungurumira mundu mutongoria ucio tukamuthiki no riu uguo kurathie uri wa makaigo tutiremenya kure twakorwo riu tutiramenya wega niguo no Ngai ni egututeithia thank you na mathaa magatutwarithitie muno makiria stiritiro ndagika nini tu niguo tukorwo turugitiri ha thiini wa tabarire no ya Ngurio ya Mzalendo TV na riu ri gaka no kahinda kega ngoro ngikihe mwirorera mutongoria othe thiini wa gikaro giki mundu gwitwo Jimmy no nyende tucoke kuria mwena wa Muguga twire atiriri hihi no kwenda gukorwo kihetukana ningi ukenda ate kumera muingi wa Muguga tha ici ri ndugia kaundu gikorwo kimera John Mo thank you muno ni kanya gaka niguo tondu nima nituratigirwo ni mheshimiwa uria turari nake mheshimiwa Thithia uria turendete na turahete gitio nema tondu ni wa rika ria kuheo gitio niguo na uria uratutungatagira MCA no ni tuye ati arikia kuhuruka ni tuye na tutingehitha ati no kurigia na by election na ona kugituika ni tene kana ti tene no ikuhitire tene hau nema niguo nie ni ngwenda kuhoya andu a Muguga ndikemere kwa kithurano kianiriro kia by election nie ni ngukorwo ndeire faini we hau ni ngukorwo ndeire faini na ni ngukorwo ngetia kura cia Muguga ward niguo ni tukiama ni tukuga ni kiriko tukurugama nakio tondu turathi tugiconsultaga niguo o kahora na andu a Muguga ni moy ithue ona riria kura cito ciaregire kuigana tani ndi Kenyati niguo ni ngoretwo ndi muingi-ini gutetera maundu maria mangioka Muguga ward na maria mangioka Kabete ni moy ni tukoretwo tugiteta muno tukaririria okorwo ni bara tariu ya Kaiba guthie universal uria turameririria na turamithondeka ni moy maundu mothe tukoretwo tugiteta okorwo ni mbeca iria cirendwo ciuke thiini wa Kabete na Muguga tutikoretwo tukehera muingi-ini tukoretwo tukiaria maundu maria turona nimo mangituteithia koguo no hoya andu a Muguga ward mangihe kanya gaka mangerie ni ihinda riri ria mwaka umwe utigarite no de marutire wira na muno undu uri ngikirira muno uri ungikorwo wi priority ni kugeria anake itu kumacariria mawira gucari kugeria fiu to maira wira wa MCA wira muingi to ni maira matatu ni to ni uhoro wa guthondeka mawatho ni registration ni to ni uhoro wa oversight na ni to ni uhoro wa representation na hau ha guthondeka mawatho ni to no tugerie guthondeka bill ya gutomate tugie na home based industries anake tumeonera mawira tondu thina uri ragia anake itu muno na andu itu no wagi wa mawira no tungikorwo na home based industries to industry tunini okorwo ni anake moni okorwo ni guthondeka toothpick okorwo ni guthondeka tissue tumauta tu na mbeca cikuo no kwira county government na kumeonia na turehe maundu macio anake itu ni marionaga undu megwika magatiga guikara kuria kambe magatiga kunywa njohi tondu andu aingi bwana John Mo kuma iria kura ciambiririe kuhoywo 1963 iria twaheirwo wiathi andu othe maragia horo wa maundu matatu ni gwaka bara ni gwaka thibitari ni gwikira thitima na ni gwikira mai gutiri undu ungi andu maragia tiga maundu macio no nyende turuge gikiro kiu ya gwicirio maundu macio kwanja magirwo gukome basic need andu magirwo kugerera bara njega magirwo guthie thibitari njega na magirwo gukome na thitima na magirwo guthie thibitari cina ndawa no ri uhoro wa mawira niguo twagirwo ni gwikirira muno ucio ni gwingikirira muno jaria na county government thondeke bill uhoro tukuhota kurehe home based industries na nakeitu na iretu itu matuiki ya kuyonera mawira makorwo makiruta wira makorwo magikira ciringi muhuko ucio niguo nduri ingikirira muno twakihoka maundu macio mothe ni gukorwo kihingia Ngai atuika mututeithia tondu turehoka John Mo Ngai ni agutuhe giti giki na ni tukurutira andu a Muguga wira na tuthie na mbere na haria mheshimiwa Thithia aratigeire na tuhote kurutithania wira na tongoria ria mekuo yes korwo kiuga bae ni gutukorwo tugitiri ha ni kwenda kugira kugeithia andu a Muguga
muno nä ndärona andå maratågeithia kårĩa nä ndärona Kamau wa Thũmbĩ akĩngeithia nĩguo nĩ mũrata wakwa mũno nä ndärona magĩtũgeithia kũrĩa angĩarie Aina wa Njoki nä ndärona magĩtũgeithia na nä ngũmera atä nä mamwarĩkia kũhe kanya gaka nä ngũruta wĩra na nä ngũruta wĩra ndĩ harĩirie tondũ nĩ mwendire guoya gwakinya nĩ kũruta wĩra gwakinya nĩ gũtetera indo iria cirĩ citũ nĩ tũgũcitetera na mohe kanya kau nĩ ngũruta wĩra ndĩ harĩirie na ndĩ mwanake mũnyinyi wĩhothete na nĩ ngũmũrutĩra wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo thengio mũno John Mo ndakena kũnjĩta gũkũ kwĩna no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũgwĩta mahinda magĩthiaga na mbere nĩguo ũkorwo ũgĩtwĩra maũndũ matiganĩte ona tũkĩmũrĩka marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ rĩ ngwĩciria no kwega nĩguo ndakena mũno makĩria wacoka kũrĩa mwena wa Mũgũga rĩ magĩithie mũno makĩria na ũkĩmere magĩthiĩ na mbere na ũkĩrorera Mzalendo TV thank you mũno ĩno nĩyo twĩroragĩra nginya kũrĩa Mũgũga Mzalendo TV nĩ TV ĩnyitĩte mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩ thengio ndakĩona Mheshimiwa Joshua kuma kũrĩa mwena wa Cianda nĩ akĩrĩkia gũkorwo akĩingĩra no Mheshimiwa Joshua ngwĩciria no wacererwo nĩ kũrĩkia tũrakĩrĩkĩria no tũgũkĩaranĩria ndakĩmwona mwena ũngĩ wa Studio B no nĩ wega tondũ ndakĩona no akĩrĩkia gũkorwo akĩingĩra na ndakĩona mahinda maitũ nĩ magĩkorwo magĩtira citigarĩte o ndagĩka o ithatũ tu nĩguo cikorwo cikĩgera thaa ithatũ na nĩ ũndũ wa kwĩgwatĩra rwĩmbo rwa mahoya rũtuĩke skiza thĩinĩ wa thimũ yaku rũrĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Kabura Joseph nĩ mahoya marĩa ũtũire ũhoyagĩra hitho-inĩ nĩ mo ibuku gwa kahinda gaka nĩguo kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa mahoya hihinya thimũ yaku ũkorwo ũkĩhihinya *811 *30 hash hihinya *811 *30 hash wona wagĩka ũguo rwĩmbo rũrũ nĩ rũgũkorwo rũkĩingĩra thimũ-inĩ yaku ĩmwe kwa ĩmwe na rũtuĩke skiza thĩinĩ wa thimũ yaku rĩrĩa mũndũ egũkorwo agĩkũhũrĩra rwĩmbo rũrũ rũgagĩkorwo kana rĩrĩa egũkorwo agĩkũhũrĩra rwĩmbo rũrũ rũgagĩkorwo rũkĩina nĩ mũndũ nĩ aiguaga rĩngĩ ukihura thimu ri ukaigua karwimbo kararira rĩu nĩguo kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo wa Kabura Joseph ri hihinya *811 *30 hash wona wagĩka ũguo rwĩmbo rũrũ nĩ rũgũkorwo rũkĩingĩra thimũ-inĩ yaku harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ ũrokĩgĩa na mahinda mega niĩ na Mheshimiwa Joshua mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Kĩnyatĩ kuma kũrĩa mwena wa Mũgũga thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ twacomoka tũmere bye bye thank you mũno wacoka mageithie thank you mũno okay